Rũhonge rwa ũheani wa ngombo cia mathomo kũrĩ arutwo rwa HELB mamũkĩrĩte mahoya ma mbeca ici kuma kũrĩ arutwo 903,000 gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rũrũ rũgĩtanya gũkorwo rũgĩkinyeria arutwo mirioni 1.2 mwaka-inĩ wa kĩgĩna. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Jaifure Monari augĩte atĩ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana kĩa mwaka ũyũ, na kũrĩa orĩtie arutwo na makĩria maikie mahoya ma mbeca ici. Already processed loans, and we have received applications of university and TVET students amounting to 903,000 students. We expect 1.2 million students to apply this financial year. For first-time applicants, we have already received 86%, that is about 178,000 students who have already applied for the first-time applications for their loans for the financial year 2026-27. Monari augĩte atĩ nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga gũcokia ngombo ici kuma kũrĩ arutwo, kuona atĩ gũkinyeria rĩu ciringi bilioni 25 kuma kũrĩ arutwo 272 na arĩa mateithĩkĩte na ngombo ici cia mathomo matirĩ mararĩha. Charge anything for when you apply for, it's called a compliance certificate. That is under Chapter 6 of our Constitution. HELB does not charge students. You just go to our website, put in your national ID number. If you are compliant, you'll be able to get it. We do not charge any fees as we speak. We currently have a default rate of 25 billion Kenya shillings, and that is what is in default from about 272,000 students. Dr. Edward Wanyonyi nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgai wa mbeca cia university, na kũrĩa augĩte atĩ nĩ makoretwo makĩgaya kĩgĩna gĩkĩ na nĩguo gũkinyĩra arutwo na makĩria. We have been able to fund both public and private universities. For private universities, where there were students that were funded by government under government-funded students, and then we have the student-centered funding model in public universities. And so it's just a moment to share on what we do. Orĩtie arutwo gwĩtĩkĩra kũgĩra ngombo ici na nĩguo makorwo makĩheo ũteithio na makĩria. Family, you're not applying in a group, such that we've had situations where you all apply on one template, but your needs are different. At the moment, it's based on your need, and so we look at all the parameters. So we require the parents to assist their students, that they be meticulous. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku.